kũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima twĩ hamwe. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Twanenehia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩega na nĩ itheru na nĩ rĩkĩrĩte marĩa maku mothe manetanwo. Mahinda maya Mwathani twagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twakũhoya nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo na ithuĩ, ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ, ũtũtongorie na ithe witũ wa matu-inĩ ũtũtware nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, na no tũriuga Mwathani nĩ wagĩrĩire. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũkwambĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩina rwĩmbo rwa namba 50 mabuku-inĩ marĩa merũ, na nĩ rwĩmbo namba 40 mabuku-inĩ marĩa makũrũ. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ, maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ
mbere tembũragai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru ndanagũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kwĩherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgaatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria rekei tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa Mwathani gwĩtia atĩrĩte njĩra yaku ũgatũmata mũciũrĩire nĩtũrũhĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani twĩkĩre tha iria nyamarĩku ngaikira arĩa mekumbũra mehia mao arĩa mahete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wĩrĩire ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithuĩ twĩ tha mũno tondũ wake matĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani kumbũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru handũ ha kũina thaburi tũkũina rwĩmbo rwa namba 44 mabuku-inĩ marĩa merũ mabuku-inĩ marĩa makũrũ nĩ namba 36 ndĩ mwĩhia ona wanyona. Twĩna pati ya kwaya ũguo no ĩtũtongorie.
ithomo nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 16 twambĩrĩrie kamũhari ka 4 nginya ga 15. Thama 16 twambĩrĩrie 4 tũkinyie 15. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, nĩngũmurĩria irio ciume igũrũ o ta mbura, nao andũ nĩmakoimagara mũthenya o mũthenya makonganie cia kũmaigania, nĩguo ndĩmagerie kana nĩmarĩthiaga marũmĩrĩire watho wakwa kana aca. Na nĩgũgakinya atĩ mũthenya wa 6 methondekere iria mainũkĩtie, nĩikonwo ituĩkĩte maita merĩ ma iria monganagia mũthenya o mũthenya. Nao Musa na Harũni makĩĩra ciana ciothe cia Isiraeli atĩrĩ, hwaĩ-inĩ nĩguo mũrĩmenya atĩ Jehova nĩwe wamũrutire bũrũri wa Misiri, na rũciinĩ nĩguo mũkaroka kuona ũnene wa Jehova, nĩgũkorwo nĩaiguĩte ũrĩa mũtetetie mũgũtũtetia. Nake Musa akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio ũkoneka hĩndĩ ĩrĩa Jehova akamũhe nyama cia kũrĩa hwaĩ-inĩ, na rũciinĩ amũhe mũgate wa kũmũigana, nĩ ũndũ Jehova nĩaiguĩte ũrĩa mũramũtetia. Kaĩ ithuĩ tũrĩa gũteta kũu gũtitũkoniĩ ithuĩ, gũkoniĩ Jehova. Musa agĩkĩra Harũni atĩrĩ, ĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli atĩrĩ, kuhĩrĩriai haha mbere ya Jehova, nĩgũkorwo nĩaiguĩte ũrĩa mũramũtetia. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Harũni aragia kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩrorereria na kũu werũ-inĩ, na riri wa Jehova ũkĩoneka o kũu gĩtugĩ-inĩ kĩu gĩa itu. Nake Jehova akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nĩnjiguĩte ũrĩa ciana cia Isiraeli itetete. Aria nacio ũciĩre atĩrĩ, hwaĩ-inĩ mũrĩrĩaga nyama, na rũciinĩ mũrĩhũnagio nĩ mũgate, na nĩmũkũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na gũgĩkinya atĩ hwaĩ-inĩ wakinya hagoka tũmakia arũme, na tuo tũkaiyũra handũ hau mambĩte hema ciao, na rũciinĩ ime rĩkaroka kũgĩa o handũ hau mambĩte hema ciao rĩkaharigicĩria. Na kũndũ kũu werũ-inĩ guothe gũkaiyũra tũnyamũ tũthiũrũrĩ tũnyihĩte o ta ũrĩa ime rĩikaraga rĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩamatio nĩ mbaa. Na ciana cia Isiraeli cionire tũnyamũ tũu, ikĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ ũndũ itiamenyaga kĩrĩa kĩo. Nake Musa agĩciĩra atĩrĩ, nĩ irio iria Jehova amũhete cia kũrĩa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
Mwathani theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũikare tũheo thara ya mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wena thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we wiki nowe ũngĩhota gwatha ngoro iria nemu ona merirĩria ma andũ arĩa mehagia. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ aku mende maũndũ marĩa we wathanĩte na meriragĩrie maũndũ marĩa wĩranĩire, nĩgetha tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa ma ngariũko mũno ma thĩ ĩno, ngoro citũ irũmagĩrĩre kũna maũndũ ma kũndũ kũrĩa gwĩ gĩkeno kĩa ma, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe thayũ, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩno tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, ithuĩ ndungata, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu witũ wothe, nĩ ũndũ wa citũ. Ihoya rĩa kũhoya Ngai atũhe wega wake, Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka nĩkũhota ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe rwa kũhoya, nĩgetha thutha ũcio tũtonye thĩinĩ wa tũthiĩ na mbere na kũhoya tũgĩtongorio nĩ kĩrĩa tũtongorie hau haha. Goshai, Ngai witũ goshai, goshai, mwathani mũtheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai, goshai, Ngai witũ goshai, goshai, mwathani mũtheru,
Rucini rwa umuthi nĩ tũkũnyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũihũire ũnene waku Mwathani, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra o ũmwe witũ ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ kũreka tuone mũthenya ũngĩ mwerũ Mwathani tũtanatuona rĩngĩ. Tweneana na kũrĩ we Ngai tũgĩkwambararia na tũkiuga ti itherũ Ngai ithe witũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. We watũmbire Mwathani, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Ngai. We wĩna gĩtũmi kĩa o ũmwe witũ gũkorwo twĩho ihinda rĩrĩ Ngai. Na kũndũ ũcio tũkambaria rĩtwa rĩaku tũkiuga gũthera nĩwe Mwathani. We wĩirwo nĩ ũnene, we wĩirwo nĩ ũtugi, we wĩirwo nĩ tha. We ũtũkinyagĩria tha ciaku o rũcinĩ o hingo ciothe Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani tũgĩkũgatha mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ na wega waku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku tũkũhoe Mwathani, ona tũitũrũre ngoro citũ na kũrĩ we. Tũkũnyiha mũno Mwathani, tũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa Johana Mwathani atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No nĩ ũtwĩrĩire na kiugo gĩaku Ngai ithe witũ atĩ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Atĩ Mwathani twerira mehia maitũ nĩ ũgũtũtheria na nĩgetha ũtũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ. Twanyiha harĩ we Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũrekere Mwathani marĩa twĩkĩte tũkoima wega-inĩ waku Ngai. Ona kũrĩa twagĩte gwĩka ta ũrĩa wendete nĩ tũkwenda gũthaitha na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani, na nĩwe ũtũkinyagĩria tha ciaku Mwathani. Na kũndũ ũcio nĩ twahera mehia mairuka ciothe Mwathani, kũrĩa tumĩte wega-inĩ waku Ngai, kũrĩa twĩkĩte maũndũ na ũmenyo witũ na ũmũndũ witũ Mwathani, kũrĩa tũgwĩte tũkoima wega-inĩ waku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũtheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Twakũgatha mũno Mwathani nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku, na tha ciaku Ngai na ũtugi waku nĩ cia tene na tene. Twaneana kanitha waku moko-inĩ maku Ngai. Ti itherũ Ngai ithe witũ mahinda maya kanitha ĩtuĩkĩte nĩ ĩhingĩtwo Mwathani, nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha mahinda maya ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa korona Ngai. Tũragũtĩĩa nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Mwathani, na ndungata ciaku iria wamũrĩte nĩ tondũ wa kũrĩithia rũru rwaku Mwathani, o harĩa hothe monganĩte, ona kũrĩa guothe Ngai ithe witũ andũ maragatha rĩtwa rĩaku, twamaneana na kũrĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku wothe Mwathani, ũkĩririkana ona bishopu aitũ na atungatĩri othe Mwathani, ona athuri a kanitha, ona arĩa othe wĩhokeire ũrĩithi Mwathani wa ndungata ciaku, twamatega moko-inĩ maku Mwathani. We ũtwĩrĩire na kiugo-inĩ gĩaku Ngai ithe witũ atĩ ndũhana mũndũ wa thĩ Mwathani ugũkwo, we ndũhana mũndũ wa thĩ Mwathani wĩricũkwo maũndũ marĩa wĩranagĩra. Ngai ithe witũ marĩa mothe ugaga nĩ ũhingagia, marĩa wĩranagĩra Ngai nĩ wĩkaga. Nĩtũĩ no gwĩkĩra kanitha waku mũtheru maũndũ manene na ma ũtugi. Ĩtĩkĩra Mwathani ona ihinda rĩrĩ kũririkana ona mũtungatĩri witũ wa parish area Grace. Ngai ithe witũ tũkwĩmũtega moko-inĩ maku hamwe na bamĩrĩ yake, ũthiĩ na mbere kũmwĩka wega. Thengiũ nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ rungu rwake Mwathani tũgĩtungata parish ĩno. Tweneana moko-inĩ maku hamwe na athuri a kanitha othe Mwathani, ona atongoria matũũra, ona tũkĩririkana cell groups citũ ciothe Mwathani thĩinĩ wa parish ĩno. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũtũririkana. Na Ngai ithe witũ diocese yothe ya Mount Kenya South tũgĩtongorio Mwathani nĩ mũtungatĩri ona nĩ bishop witũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũririkana Ngai ithe witũ na wĩra mũnene ũmũhete nĩgetha atongorie diocese ĩno. Twamũtega moko-inĩ maku Ngai ithe witũ nĩgetha ũmwĩke wega. Rĩu Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda gũkũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũririkana ona thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani. In particular Karura ka nyũngũ yothe Mwathani, ona matũũra marĩa matũrigicĩirie, tũkĩririkana ona bũrũri wothe, tũkĩneana moko-inĩ maku Ngai witũ ona president witũ Mwathani, ona arĩa othe ũhete wĩra Mwathani wa gũtungata thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai ithe witũ twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmahe ũũgĩ na ũmenyo iria ciumanĩte na kũrĩ we, ona ũmateithie Mwathani kũmathagia ũthiũ waku Mwathani, nĩgetha Mwathani magĩtongoria bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ ũmekage wega na ũmatungatage maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũririkana counties ciothe Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũthiĩ na mbere kwĩyonania. Na ta rĩu mahinda maya Mwathani tũrakũgatha nĩ ũndũ nĩ tuonete ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura.
tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani magetha no mekũingĩha. Ngai Ithe witũ nĩ tondũ irio iria tũhandĩte mĩgũnda nĩ igũkũra. Ĩtĩkĩra ona kũrathima mahiũ maitũ na mawĩra marĩa tũrutaga, biacara ciothe twaciga moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩa andũ aku marokaga rũcinĩ na nĩgetha mahage mone ũteithio wao mũthenya, twamaneana moko-inĩ maku makiumagara na magĩcoka. Nĩtũĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtweheranĩria na maũru mothe. Rĩu mahinda maya twagũthaitha ũtwehererie mĩrimũ na ndwari ciothe na marĩtwa macio. Ithuĩ ta bũrũri wa Kenya Mwathani wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtwĩrathimĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha. Twaririkana acio othe arwaru me mathibitarĩ Mwathani, acio Ngai Ithe witũ angĩ Mwathani mĩtũrĩre yao marona ta ĩkinyĩte mũthia, angĩ me ICU, angĩ me wards Mwathani, angĩ me mĩciĩ na ruo rũingĩ magĩgũkaĩra. Ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku gwetha, uge kiugo kĩmwe Ngai na ndungata ici Mwathani nĩ ikũhona. Thengiũ nĩ tondũ nĩ megũcoka Mwathani thĩinĩ wa ciikaro ciao, ona no ũkũmateithia macoke kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gũka kũndĩkĩra hinya na ũhonio waku Mwathani, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ harĩ na hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra Mwathani gwĩka wega, ona arĩa maratwĩrorera mĩciĩ marĩ arwaru, angĩ Mwathani mena ruo rũingĩ, twamahoera ũhonio waku. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmeka wega Mwathani, na ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Mahinda maya Mwathani ririkana bamĩrĩ ici ciothe Mwathani, arĩa Mwathani me gĩikaro gĩkĩ ona arĩa mena kũu mĩciĩ, twamahoera wega waku Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku kiugaga nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno atĩ andũ arĩa me nyũmba ĩmwe gũikara maiguithanĩtie Mwathani. Twahoya ũiguano thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, twahoya wendani Mwathani, ona twahoya Ngai Ithe witũ tũteithie gũikara tũgĩciaranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Arĩa mathĩnĩkĩte Mwathani me hatĩka-inĩ cia mũikarĩre, angĩ nĩ ũndũ wa kwaga icunjĩ cia ũteithio Mwathani, angĩ nĩ kwaga gĩa kũrĩa, angĩ ona gĩa kwĩhumba na mĩikarĩre nĩ mĩritũ. Ĩtĩkĩra kũmacenjanĩria mĩtũrĩre Mwathani, na ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha. Thiĩ na mbere gũtwĩka wega mahinda maya, nĩ tũkwĩhokete na twagwĩtĩkia atĩ ona kwaritũha Ngai Ithe witũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Twakũhoya Mwathani warahũre ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũtikorwo nĩ hinya, ndũkareke tũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno Mwathani, ona ndũkareke ihinda rĩrĩ rĩa pandemic Mwathani Ithe tũraihanĩrĩrie nawe. Tũteithie tukũmathia ũthiũ waku Ngai, nĩ twĩ rĩrĩa Mwathani twagwĩta nĩ wĩiguaga. Uga thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari ũcio wa 7 tũhoe na nĩ tũkũheo, tũringaringe mũrango na nĩ ũgũtũhingũrĩra. Tũmathe Mwathani na nĩ tũkuona. Tũrũgamĩte na kiugo kĩu gĩaku Ngai, twĩna wĩtĩkio atĩ ndũkũreka Mwathani tũnyarirĩke, atĩ ihinda rĩrĩ Mwathani no ũrĩrĩkinyia mũthia na no tũrĩcokerera mĩtũrĩre itũ ya kawaida, tũtongoretio nĩ wega waku na ũtugi waku. Gĩtĩkĩra gũtũirigĩra na gũtũmenyerera. Twaregana na ikuũ cia narua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ona twakũmithia Mwathani mĩbango yothe ũcio mũru Shaitani, tũkĩndikĩra ithuĩ tũrĩ aku arathime. Rehe Mwathani thayũ waku Ngai kũndũ guothe. Thengiũ nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũgũtũtooranĩria na nĩ ũgũtwĩka wega. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, twaiga moko-inĩ maku na nĩgetha Ngai Ithe witũ ũtũihũrĩre kiugo gĩaku. Nĩ tũĩ Mwathani waraga metha, Mwathani ũĩ arĩ imeho, na ũkaharĩria kiugo Mwathani na nĩgetha tũtuĩke a gwakwo thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku Rĩrinda Jane akĩgayana kiugo gĩaku hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra na ũtuĩke wa kũmũrathima. Na ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ, ona acio maratwĩrora kuma mĩciĩ-inĩ, Mwathani ona ũthiĩ na mbere gũtuongerera hinya na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ nĩ tũĩ na tũgetĩkia we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na tondũ we nĩwe kiumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩ ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira, twagũthaitha rĩu na ngoro ĩmwe Mwathani, toguo wĩranie na ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku makũhe na magũkumie, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa magakũhe. Twagũthaitha rĩu Mwathani ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na makĩria ũtũteithie tũkũre tũmenyete ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na nĩgetha tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Ĩtĩkĩra rĩu gũtua moko-inĩ maku twĩrathimĩre na tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti therũ ũrĩa mahotaga. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti therũ ũrĩa mahotaga. Ũkĩra rĩu twa
wega nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega ona gũkinya hau tũkinyĩte nĩ tha cia Ngai citũkinyĩtie. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine kiugo tũine rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia witũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ Terida Jane Kamau, na tũgwĩka ũguo tũkĩinaga rwĩmbo rwa namba 64 mabuku-inĩ marĩa merũ, mabuku-inĩ marĩa makũrũ nĩ namba 52. Ngai Baba thikĩrĩria ngĩkũhoya ndĩnyihĩtie, reke tũrũgame na igũrũ. Ngai Baba thikĩrĩria ngĩkũhoya ndĩnyihĩtie, irĩ hinya nĩ mũhũthũ ndĩna bata nawe mũno. Ngai Baba menyithagia ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wakwa, iririkania watho waku na ũndeithie gwĩka wega. Ngai Baba ndirikania wĩ hakuhĩ hĩndĩ ciothe, ikanagucio nĩ ũũru njikarage ndĩ mũtheru. Ngai Baba ruta wĩra thĩinĩ wakwa hĩndĩ ciothe, nake Jesũ anenehio maũndũ-inĩ makwa mothe. Ngai Baba ndongoragia ngwata guoko ũndirithie, ũgeni ũyũ wathira nginye gwaku ndĩna thayũ. Kũnjĩtĩkĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thama kamũhari ga 12. Na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, Kai tũhoye twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga tene na tene, ona nĩ gũtũhe mweke wa gũikara thĩinĩ wa magũrũ maku Ngai nĩgetha ũtwarĩrie. Twahoya kiugo gĩaku kĩgĩe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũcũthĩria na gũkwĩrĩgĩrĩra ona kwĩhoka mahinda-inĩ me mothe. Ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku, o wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kũnjĩtĩkĩria terita na mask nĩgetha tũiguithanie. Ithomo rĩrĩa tũgũthomeirwo nĩ thĩinĩ wa Thama 16 mũhari ũcio twanjia wa 4 nginya wa 15. Na kĩongo kĩa ũhoro ũcio wa Thama kĩambĩrĩirie rĩrĩa andũ a Isiraeli makoretwo nĩ moima Misiri na ũnene mũnene na hinya mũnene mũno nĩ tondũ Ngai nĩamatongoretie na agĩkorwo hamwe nao, na makĩona irathimo nene na morirũ manene na ciama nene iria Ngai aringĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩ tũĩ nĩathire agĩtuĩka wa kũmathondekera njĩra, agĩtuĩka wa kũhũrana na thũ ciao, na agĩtuĩka wa kũmahonokia kuma mogwati-inĩ na wĩra mũritũ ũrĩa marutaga thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri. Na thutha wa mweri ũmwe kuma mauma Misiri, nĩho tũroka haha tũkanjia twathoma kuma mũhari wa 4 ũrĩa macokire me wĩra-inĩ magĩtuĩka matirĩ na irio nĩ tondũ irio ciao nĩ ciathirire, na makĩanjia kũnegenera Musa na Aaron nĩ tondũ matiarĩ na irio cia kũrĩa. Na nĩho Musa athirie akĩaria na Ngai, na Ngai agĩkĩmera atĩ nĩegũkĩmahe indo iria mekwenda. Na nĩho verse 4 ĩrauga, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, nĩngũmurĩria irio ciume igũrũ o ta mbura, nao andũ nĩmakoimagara mũthenya o mũthenya makonganie cia kũmaigania nĩguo ndĩmagirie kana nĩmarĩthiaga marũmĩrĩire watho wakwa kana aca. Tũkona Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda me mothe.
Ati ona hĩndĩ ĩno manegenaga nĩ tondũ wa Musa na Haruni, Ngai nĩ athire na mbere na kũmaiguĩra tha na agĩtuĩka wa kũmahe irio cia kũrĩa. Maita maingĩ nĩ twĩkoraga rĩrĩa twekora thĩinĩ wa hatĩka nyingĩ tũkariganĩrwo atĩ nĩ Mwathani ũkoragwo atũmanĩte, nĩ Ngai ũkoragwo atwĩtĩte, na nĩwe ũkoragwo atuoyete na agatũiga kando na agatũtua andũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka kũringana na wendi wake. Na he hĩndĩ tũthiaga rĩmwe tũgatuĩka atĩ nĩ tũranegeneire arĩa tũratungata wĩra hamwe nao, kana tũkanegena nĩ tondũ arĩa makoretwo me igũrũ ritũ. No mũthenya wa ũmũthĩ mbuku ya Ngai nĩ ĩratũririkania atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo twĩ hatĩka-inĩ tũgacũthagĩrĩria Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, tũgacũthagĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũhonoketie, na tũkaria nake na mabataro maitũ mothe tũgatuĩka a kũmũnengera, nake nĩ arĩtuĩkaga hinya witũ na ũteithio witũ mahinda marĩ mothe. Tũgacoka tũkaririkanio o hau atĩ na wakorwo nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ makorete andũ a Isiraeli makwaga irio, Ngai nĩ amaririkanagia atĩ nĩ amahonoketie na hau mbere, nĩ arĩ hinya wao na akahũra thũ ciao, koguo na hinda rĩrĩ mena thĩna wa irio no agũtuĩka Ngai wa gũtwarana hamwe nao na atuĩke wa kũmahe indo iria ciothe marabatara. Na to hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio ekũmahe, nĩ ekũmahe nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa tene na tene. Koguo tũgakĩririkanio mũthenya wa ũmũthĩ na rĩgakorwo rĩrĩ ihoya ritũ, Ngai arotũteithia tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Mwathani Ngai atwĩkĩire, tondũ rĩrĩa twekora hatĩka-inĩ maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo na tũkona ta Ngai witũ atũtiganĩirie, tũkanjia gwĩcokia na tũkoria ciũria nyingĩ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ mbuku ya Ngai iratũririkania atĩ tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Mwathani Ngai anatwĩkĩra, na tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Mwathani Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ, na hinya wake nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na Ngai mũtugi na Ngai wĩtha na Ngai wa matha maingĩ. Atĩ o ũguo anatũhotanĩra na hau kabere-inĩ noguo gũtũhotanĩra nginya mahinda-inĩ maya tũgĩkorwo twĩ hatĩka-inĩ ya maũndũ, na noguo arĩtũhotanĩra ona maũndũ marĩa mangĩtũkora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thutha ũyũ, no arĩtuĩka hinya witũ na atuĩke ũteithio witũ na atuĩke wa gũtũhotanĩra. Koguo Ngai arotũteithia tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kũmwĩhoka na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya ũkristiano, tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Mwathani Ngai anatwĩkĩra, nĩ tondũ nĩ tũĩ o ũguo anatũhotanĩra ona ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna maũndũ-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo wa gũtũhotanĩra, na thutha ũyũ Ngai no gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Twacoka twathoma hau kĩanda atĩ Ngai nĩ aheanire watho atĩ arĩkia kuria irio ciao ta mbura, andũ mariumagaraga o mũthenya ũgathiĩ ũgataha irio iria ũrabatara cia mũthenya ũcio, na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciga nginya mũthenya ũyũ ũngĩ. Na nĩ ekire ũguo nĩgetha ahote kũmakinyũkithia ikinya gwa ikinya, nĩgetha mathiĩ makĩmenyagĩra Mwathani ũyũ, makĩmũmenyaga na mathiĩ na mbere na makĩmwĩhokaga na makĩmũcũthagĩrĩria, nĩ tondũ nĩ endaga o kũmakinyũkithia o mũthenya. Na noguo Ngai witũ ekĩte nginya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ nĩ endaga mũno tũtwarane hamwe nake, agathiĩ agĩtũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya. Ona ithuĩ tũngĩrora mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũkuona maũndũ marĩa Mwathani Ngai athiaga agĩtũheaga o mũthenya, atĩ rĩrĩa waimagara kana nĩ wĩra wathiĩ kana waimagara harĩa ũgũthiĩ, Ngai ndatũmaga ũcoke moko matheri, no nĩ atuĩkaga wa gũkũhe indo iria ciothe ũrabatara. Ona kwĩna moritũ nĩ atuĩkaga mwĩhokeku na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ acokaga moko matheri. Ngai agagĩthiĩ agĩtuonagia atĩ nĩ endaga mũno tũthiĩ tũkĩmũmenyaga makĩria na tũkĩmwĩhokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ rĩrĩa tũkumagara Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũhe indo iria ciothe tũrabatara, ciĩgiĩ irio kana indo iria ingĩ ciothe tũrabatara cia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa mwĩrĩ ũyũ. Na tũgacoka tũkaririkanio atĩ irio icio Ngai aheanire yarĩ kĩonereria kana gĩa kuonia makĩria atĩ mana kana irio iria ciaumire matu-inĩ igũrũ nĩ Jesũ Kristo ũrĩa atũhete mahinda-inĩ maya, nĩ tondũ nĩwe umĩte igũrũ agoka thĩinĩ wa gũkũ thĩ atwarane hamwe na ithuĩ, na nĩgetha o mũthenya agatũheaga hinya wa ngoro, o mũthenya agathiĩ na mbere na gũtuonereria na gũthiĩ na mbere na gũtũteithia tũrikĩre thĩinĩ wa wega wa Ngai. Koguo Ngai agagĩtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũtikanariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga indo iria ciothe tũrabatara. Ngai nĩwe mũtũhei thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ indo iria tũrabatara, nĩwe mũtũhei indo iria tũrabatara ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩwe mũtũhei ona kiugo kĩrĩa gĩtũbataranagia ithuĩ gĩa gũthomaga o mũthenya,
roho wake mutheru agatuĩka wa gũtũteithia gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake na gĩa gũthiĩ na mbere na gũtuongerera hinya na gĩa gũtwĩkĩra hinya mahinda me mothe na gĩa gũtũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenya Mwathani makĩria hĩndĩ ciothe. Koguo Ngai arotũteithia tũtikanariganĩrwo atĩ nĩwe tũheaga indo iria ciothe twĩnacio iria tũrabatara na iria igũthiĩ na mbere na igĩtũteithagia nĩgetha tũtuĩke andũ mekũrũgama wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo ona tũhoyaga ihoya rĩa Mwathani tondũ tugaga ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Koguo nĩ tũrona atĩ baba witũ ũrĩa wĩ igũrũ o ta ũguo Jesũ Kristo oimire matu-inĩ noguo na mana cioimire kuma matu-inĩ igũrũ. Koguo Ngai nĩwe tũheaga indo iria tũrabatara o mũthenya na agatũhe irio cia roho mũtheru o mũthenya athiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ agĩtwĩkagĩra hinya agĩtuongagĩrĩra wĩtĩkio na agĩtwĩkaga ũteithio witũ mahinda me mothe. Koguo Ngai arotũteithia atĩ tũtikanariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe hinya witũ na nĩwe tũheaga indo ciothe na nĩwe thiaga na mbere na agĩtũguĩranĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tondũ nĩakwenda gũtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkũre tũrĩ akristiano tũtuĩke andũ mekũrũgama wega na tũgatuĩka a gũikarania hamwe nake kũringana na wendi wake. Twathiathia hau kĩana nĩ twathoma andũ a Isiraeli merĩtwo atĩ o mũthenya makoyaga irio iria cia mũthenya ũcio no mũthenya wa gatandatũ magĩrĩirwo nĩ kuoya irio cia thikũ igĩrĩ nĩ tondũ mũthenya wa mũgwanja wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũthenya wao wa kũhurũka. Tũgakĩririkana Ngai nĩ athondekire mũthenya wa mũgwanja wĩ mũthenya wa kũhurũka nĩgetha thĩinĩ wa mũthenya ũcio tũkaririkanaga ngwatanĩro itũ na Mwathani, tũkaririkanaga gũthiĩ na mbere na gũcokeria Mwathani witũ ngatho na tũkaririkanaga atĩ nĩ Mwathani ũtũigĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Koguo nĩ wega tũgakoragwo twĩna ngwatanĩro njega na Mwathani Jesũ. Koguo mũthenya ũcio nĩ meragwo atĩ moya mana kana irio iria Mwathani Ngai amahete mũthenya wa mũgwanja warĩ wa kũhurũka na nginya ona twerwo atĩ indo icio na mangĩacigire mana mangĩacigire mũthenya ũcio wa gatandatũ ona irare mũthenya wa mũgwanja nĩ twerwo hau atĩ itiathũkaga itiagĩaga na tũgunyũ na itianungaga no mangĩekire ũguo mĩthenya ĩno ĩngĩ magĩrĩirwo nĩ kuoya o mũthenya. Ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte atĩ ciathiaga ikanunga na ikagĩa na igunyũ no mũthenya ũyũ wa gatandatũ nĩ tondũ warĩ wa mũthenya wa gũcokanĩrĩria nĩgetha mũthenya wa mũgwanja mahote kũhurũka irio icio itiathũkaga no nĩ ciaiganaga nginya mũthenya wa mũgwanja. Tũgakĩona wega wa Ngai ũrĩa atwĩhete na agatwarana hamwe na ithuĩ na nĩ endaga ona ithuĩ tũikare tũkĩhurũkaga na tũgĩcokanagĩria mĩtũrĩre itũ atĩ thĩinĩ wa mawĩra marĩa twĩnamo maingĩ marĩa matũkuagĩra mathaa maingĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ ma o mũthenya thĩinĩ wa mawĩra marĩa twandĩkĩtwo ona thĩinĩ wa biacara iria Ngai atũhete tũrutaga o mũthenya ona thĩinĩ wa responsibilities iria Ngai atũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona ũhoro wa gũthiĩ kumagara tũgĩthiaga kuona mawega ma Ngai marĩa ombĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ aratũririkania ũmũthĩ atĩ tũgakoragwo twĩna mahinda na mathaa magũkoragwo nĩ tũraririkana Mwathani na tũgakoragwo na mahinda ma kũmũcokeria ngatho gũikara thĩ nake gũthoma kiugo kĩa Ngai kwaranĩria hamwe nake na nĩgetha atũre hĩndĩ ciothe ego thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo tũgakĩririkanio mũthenya wa ũmũthĩ tũtikanariganĩrwo nĩ gũkoragwo nĩ tũretha mahinda ma kũgoca Mwathani, nĩ tũretha mahinda ma kwaranĩria na Ngai, nĩ tũretha mahinda ma kũmũhoya ona gũkoragwo tũgĩikara magũrũ-inĩ ma Kristo Jesũ nĩgetha atuĩke wa gũtwarĩria na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩragĩtũririkania thĩinĩ wa Easter tondũ twathoma atĩ twĩ wiki ya kana kuma hĩndĩ ya Easter twĩkũngũĩra ũriũkio wa Jesũ Kristo ũrĩa ariũkire na hinya mũnene na wega mũnene. Tũgakĩona Ngai mũnene ũtwendete ũtatũtiganagĩria ũtwaranaga hamwe na ithuĩ na nĩ tũĩ atĩ wona twetĩkĩra gũtwarana hamwe nake ona ithuĩ nĩ tũgakinya bũrũri ũrĩa Mwathani Ngai athiĩte gũtũthondekera na ũrĩa tũharĩrĩirie tũrĩ ahotani. Na nĩ tuona atĩ andũ a Isiraeli ona thutha wa ihinda rĩrĩa maikarire mũico wa ũhoro Ngai nĩ amakinyirie bũrũri wa Kaanani ũrĩa merĩire atĩ nĩ akamatwara kuo. Koguo na ithuĩ twĩna wĩtĩkio na ũmĩrĩru atĩ ona ithuĩ wona twamwĩhoka na twamũrũmĩrĩra tũgĩkaga kũringana wendi wa Ngai mahinda me mothe ona ithuĩ nĩ tũgatuĩka ahotani
na nĩ tũgakinya bũrũri ũrĩa Mwathani Ngai atwĩrĩire, wa gũtũrania hamwe nake matukũ matarĩ mũthia, wa gũkona Mwathani witũ ũyũ watũkwĩrĩire, na wa gũtũrania hamwe nake matukũ marĩ mothe. Ngai arogĩtũteithio na mahinda-inĩ maya, tũthiĩ na mbere na kũgatha, tũthiĩ na mbere na gwĩrutanĩria, nĩgetha ona ithuĩ tũgataranĩrio hamwe na arĩa mathiagire mbere itũ, arĩa meheanire nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na matuĩkire atheru mbere ya Ngai, na ithuĩ tũgataranĩrio hamwe nao. Ngĩrĩkia, tũtigakĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio twaria na twathoma ũmũthĩ na twabundithio nĩ ibuku rĩrĩ rĩa tha, atĩ tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Mwathani Ngai anatwĩkĩra. Ona rĩrĩa twĩkora hatĩka-inĩ, tũtikanariganĩrwo atĩ Ngai ena hinya wa gũtũruta thĩinĩ wa hatĩka ĩyo, o ta ũrĩa akoretwo agĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ hau kabere. Twacoka ningĩ twaririkanio atĩ tũtikanariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe ũtũhei indo iria ciothe tũrabatara cia mĩĩrĩ itũ, nĩwe mũtũhei indo iria tũrabatara thĩinĩ wa maroho maitũ, nĩwe mũtũhei wa indo iria ciothe tũrabatara. Andũ a Isiraeli merire Mwathani, tũrarĩaga nyama na tũkarĩa mĩgate rĩrĩa tũrarĩ ũkombo-inĩ. Ona rĩu Mwathani Ngai tũririkane, na noguo Ngai ekire, atĩ amaheire tũu tũmakia andũ kwĩrũ na Gĩthũngũ, tũmakia andũ, na agĩcoka akĩmahe mana, na mana yarĩ ya gũthondeka mĩgate. Atĩ o indo iria maheagwo bũrũri-inĩ ũcio wa ũkombo kana kũu kware kuonekaga kũrĩ na maũndũ manene-rĩ, Ngai we mwene arĩ na hinya wa gwĩka atĩa, wa kũmahe indo icio. Koguo tũtikariganĩrwo atĩ Ngai nĩ Ngai mũnene na Ngai wĩna hinya wa gũtũhe indo icio ciothe tũrabatara. Wa gatatũ na nĩguo wa mũico, tũtikanariganĩrwo nĩ gũkoragwo twĩgwatanĩro na Mwathani na kũmũcũthagĩrĩria na kũmwĩhokaga na kũmũhoyaga, na tũgakoragwo twĩna mahinda ma gũikara rungu wa magũrũ ma Kristo, nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũbundithia, gũtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya, tũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyaga, tũgethaga mahinda ma kũhoya na tũkũhoya kwĩ Ngai, tũgethaga mahinda ma gũthoma kiugo gĩake, na tũgethaga mahinda ma gũikara thĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga, tondũ nĩ twamuona ithe ndaiguire mahoya ma Isiraeli, nĩ aiguaga na nĩ aragia. Koguo tũgaikaraga thĩ kũmũthikĩrĩria na nginya ona ithuĩ tũkamwarĩria, nĩgetha nake nĩ aiguaga, nĩgetha agathiĩ na mbere na gũtũigua na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arogĩtũteithia na ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ Ngai ndonaga irĩma, na Ngai gũtirĩ ũndũ mũmakagia, nĩ Ngai mwĩhokeku na atũũraga tene na tene. Tũkĩmũgathe nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene, ũtũũraga tene na tene, na wĩna hinya wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũhotanĩra thĩinĩ wa mbara ĩno twĩ thĩinĩ wayo, gũthiĩ na mbere na gũtũrathima, nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga mawega make na gũikarania hamwe na ithuĩ, agĩtuonagia maũndũ manene marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa thamaki wake, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyaga makĩria na tũkĩmũtaũkagwo wega makĩria, nĩgetha wĩtĩkio witũ ũthiĩ na mbere na gũkũra na tũtuĩke andũ ma kũhota kũrũgama na Jesũ Kristo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ we nĩahotaga. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Jehova Ngai nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku. Nĩthengio Mwathani tondũ wĩ Ngai mũnene, Ngai ũtwendete Jehova Ngai, na Ngai wĩ hinya. Wota tũtiganagĩria Mwathani, no ũtwendagĩra maũndũ mega hĩndĩ ciothe. Tũteithie gũkwĩhoka Jehova Ngai, ona gwĩkaga hĩndĩ ciothe kũringana na wendi waku, na nĩgetha mahinda me mothe Ngai ũgatuĩkaga nĩ ũragocwo na ũgatĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai, na ũgakenagio mahinda me mothe Jesũ mwega nĩ mĩtũrĩre itũ. Tũteithie tũtikanariganĩrwo Ngai nĩ wega waku. Tũteithie Mwathani Ngai tũtikanariganagĩrwo nĩ gũkũgoca na no tũteithie tũtikanariganĩrwo Ngai atĩ nĩ watũheaga indo iria ciothe tũrabatara. Nĩ twagĩgwĩtia Ngai ũtuĩke wa gũtũhe Mwathani na gũtũrana hamwe na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you.
nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko make nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Mahinda maya nĩ tũkũgĩa na mweke wa kũrehe iheo citũ iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa twĩ gũkũ na arĩa mũrĩ kũu mũciĩ na nĩ mũkwenda gũtungata hamwe na ithuĩ. Paybill number itũ nĩ 755413 755413, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩsupport wĩra wa kanitha ona mwĩ kũu mũciĩ thĩinĩ wa paybill na mĩhothi yanyu, icunjĩ cia 10, ngatho, ministry iria ingĩ. Mwathani amũrathime na athiĩ akĩmwĩkaga wega na muongagĩrĩre. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 256 mabuku-inĩ marĩa merũ na mabuku-inĩ marĩa makũrũ, nĩ rwĩmbo namba 200. Andũ arĩa mwendete Jesũ unjiai ũhonokio, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno twĩtĩirwo nĩgetha tũhunjie ũhonokio. Andũ arĩa mwendete Jesũ unjiai ũhonokio, ũhunjĩrie andũ othe, Jesũ nĩ mũhonokia. Nĩngenete mũno, haleluya, nĩngwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire ndĩrigĩtwo, akĩnduta mehia-inĩ. Inyuĩ arĩa mũtũmĩtwo kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte, mũthiĩ mũkamere atĩrĩ, ũhonokio nĩ mũkuu. Nĩngenete mũno nĩngwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire ndĩrigĩtwo, akĩnduta mehia-inĩ. Thakame ya Jesũ Kristo nĩĩtũtheragia, ona arĩa me mehia-inĩ mahonokagio nĩyo. Nĩngenete mũno nĩngwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire ndĩrigĩtwo, akĩnduta mehia-inĩ. Nĩngenagio nĩ thakame ĩthabagia ngoro, akorire ndĩ mehia-inĩ, agĩtheria ngoroki. Nĩngenete mũno nĩngwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire ndĩrigĩtwo, akĩnduta mehia-inĩ. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa mũhothi. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ngai, na ici nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio twarehe na nĩgetha irute wĩra waku ta ũrĩa wendete. Rĩngĩ nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ũmarathimĩte kuma mawĩra-inĩ mao, biacara ciao iria marutaga, ona mĩgũnda-inĩ yao na mahiũ marĩa marathimĩte namo. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthiĩ na mbere kũmatheremeria mawĩra ma moko mao Ngai, nĩgetha mone nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Rĩu ici Mwathani ici twaneana Mwathani, ĩtĩkĩra gũciũkia ũcirathime nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai, nĩgetha imemerekie ngumo yaku gũkuhĩ na kũraya. Ithuĩ wĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũrathima na arĩa maheana through the paybill number, acio me mĩciĩ magĩtuĩrorera Mwathani, ona twamahoera Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima mawĩra-inĩ mao Mwathani. Na nĩ tũĩ Ngai Ithe witũ no gũthiĩ na mbere gũtwararamĩria mĩhaka ya irathimo ciaku. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani gũthiĩ na mbere gũtwĩka wega ona thĩinĩ wa ũtungata wa parish ĩno, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Tushimba
tuheage hinya mwathani wa gũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene na maũtugi marĩa wĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa ũtwendete naguo, nĩ ũndũ wa meciria ma wega na ma thayũ marĩa ũtwĩciragia, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathani ũtũmenyagĩrĩra ona kũndũ kũngĩ tũtoĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũgitagĩra ona kuma tũnyamũ tũnini mũno tũrĩa tũngĩtũrũma na tũtuĩke ũru. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ guoko gwaku gũgatũriĩra, kiugo gĩaku gĩkahinga atĩ ũru wothe nĩ Jehova ũrĩtũriragĩra, nĩkĩo twagũtĩĩa. Tũkwenda kwĩnengera na moko-inĩ maku mwathani, tũgũcokeria ngatho tondũ waraga metha ũĩ arĩ imeho. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũkwarĩire metha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũtũririkanie mwathani kwaga kũriganĩrwo nĩ mawĩko maku. Jehova mũheani wa maũndũ mothe mega, tũragũtĩĩa twamenya wega atĩ ithe witũ wa matu-inĩ, ona ithuĩ kĩrĩa tũrĩaga na kĩrĩa tũnyuaga, ona angĩkorwo ti ndirahũgĩ icio tuonaga, ona kana ithe witũ wa matu-inĩ mĩgate ĩyo tuonaga, ũtũheaga indo ingĩ nyingĩ mũno. Ti kĩo gitũ mwathani, ona ti kwĩrutanĩria gwitũ, no no tha ciaku. Twakũhoya nĩgetha ũteithie ngoro citũ kwaga kũriganĩrwo, nĩgetha tũkwendage na tũgwĩtigagĩre na tũkũinamagĩrĩre. Oya mwathani mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku, nĩgetha we ũmĩathe, ũmĩhithe, ũmĩrĩithie, ũmĩgitĩre kũrĩ maũru mothe mwathani marĩa mangĩtũkora. Ĩtĩkĩra guoko gwaku gwa tha gũikare igũrũ ritũ. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ kũreka tũtuĩke matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩĩa. Tũkwenda kwĩnengera na moko-inĩ maku, nĩgetha wiki ĩno twaingĩra mwathani we wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre, ũtũgitagĩre, ũtũrĩithagie, Ngai ũtũheage wega waku. Ũreke ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe tũkwĩhoke na tũgweterere. Mwathani tũhonokie kuma ũhoro wa kwĩyambararia, tũhonokie kuma ũhoro wa mwĩgatho, tũhonokie kuma ũhoro wa kũmenya mũno, na nĩgetha tũige maũndũ maya mothe thĩ tũkwĩyoere, nĩguo tuĩke igai ritũ. Iumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ nĩwe Ngai, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga metha-inĩ ciaku Baba, manyitĩrĩre ihinda rĩrĩ mwathani marĩa me ma biacara Ngai ithe witũ, marĩa me ma kwandĩkwo ithe witũ wa matu-inĩ, twagũthaitha nĩgetha wĩke ũndũ mwerũ Ngai. Amwe ngoro ciao nĩ cinamĩte, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na mĩgambo ya gũtigithio mawĩra. No twakũhoya Ngai we ũtũraga muoyo, ũrũgamie ũndũ ũyũ, o ta ũrĩa Joshua gũthaithire ũrũgamie riũa nĩgetha ehotanĩre kũrĩ thũ ciake. Mwathani rũgamia riũa rĩrĩ Ngai, na nĩgetha tũcoke kuona ũnene waku, tũhotanĩre mwathani, tũrũĩrĩre Ngai tondũ we nĩwe mũrũi mbara mũnene. Nacio ngoro citũ no igũkwambararia na no igũgũtĩĩa, no tũrathiĩ na mbere kũ-declare atĩ tũrĩ ahotani tondũ twĩhokete Ngai ũhotaga. Mwathani nĩ tũrathiĩ na mbere kũ-declare atĩ nĩ ũratũcenjeria rwĩmbo rũrũ, na tũtigũtigithĩria kuga nĩ ũracenjia Baba, nĩ tondũ ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ ũtariĩ. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mwathani, atĩ nĩ ũratũcenjeria rwĩmbo rũrũ Ngai, na wĩkĩre nĩmĩ citũ rwĩmbo rũngĩ rwerũ rwa gũkũgoca. Nĩ twagũtĩĩa Baba, nĩ twakũnenehia ithuĩ hamwe na bamĩrĩ citũ Ngai, twakũnenehia hamwe na kanitha waku Ngai, twakũnenehia ona nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Ngĩtuoya moko-inĩ maku rĩu, ũtũrathime na ũtũhithe tha-inĩ ciaku, no reke ngoro citũ itũũre ikwendete na igwĩtigĩrĩte, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai, onake mũrũ wake wa mũmwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thank you mũno nĩ twakinyia service itũ mũthia. Service itũ ya ũmũthĩ yuma ya mwanya tondũ yuma ya athuri a kanitha, na nĩ thengio nĩ tondũ arĩa maciriki hamwe na ithuĩ na matarĩ athuri a kanitha kĩama-inĩ, matarĩ a kĩama, nĩ athuri a kanitha no ti a kĩama, twĩ hamwe. Nĩ athuri a kanitha no ti a kĩama gĩa kanitha, na nĩ wega athuri arĩa mũrĩ a
the PCC na nĩ ngwenda kũguria tondũ ithuothe tũrĩ hamwe twarĩkia service ĩno tũtikoime tũrĩkanĩre maũndũ merĩ matatũ na nĩkĩo ndĩrendire tũthome na inyuĩ ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro tũmenye mũthiĩre ũrĩa tũgũthiĩ thutha ũyũ githĩ ũguo ti wega koguo tũine rwĩmbo rwa kuma rũtarĩ rwa kuma ya niĩ nĩ rwa kuma na ti rwa kuma tondũ tũtigo kiuma nĩngũndongorie mwathani Jesũ nĩngakũmũhe namba nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ nĩgetha tũkĩine tũrĩkie